Gũkũ nĩ matũũra-inĩ ma Kĩanjata, Nyakariang'a, Kanguũ na Gatumbĩro kũrĩa thĩna wa maĩ wakoretwo ũrĩ mũhĩnga mũnene harĩ gũtherema kwa mĩikarĩre ya mũingĩ, aikari makiugaga mathiaga thabarĩ ndaihu gwetha maĩ. Atumia twathiaga kũraihu gũtaha maĩ, no rĩrĩa honekire gĩthima hau nĩho kĩogire ihinda rĩa kũhingĩrĩrio. Ithuĩ nĩ ithuĩ twenjire mĩtaro nĩgetha tũthondeke maĩ mau. Ĩndĩ thutha wa mũingĩ ũyũ gũcanga mbeca nĩ mambĩrĩirie gũthondeka gĩthima gĩkĩ, na thĩna wa maĩ mwena ũyũ ũrathiĩ na mbere na gũthira na gũcokia mwĩhoko wa gũkũra kwa matũũra mao. Maĩ macio tũkĩtindĩkana namo kinyagia o tũkĩnyua, na tũkĩgĩa na kuga maĩ macio maitũ nĩ non-political project. Rĩu niĩ ona ndĩramaka nĩ ũndũ wa kĩrĩa kĩu ũguo kĩandĩkĩtwo ũguo, tondũ niĩ ndarĩ mwandĩki, nĩ ndĩrakora kĩdibaĩtwo tondũ maĩ maya matiarĩ ma kũingĩria ũteti. Na thutha wa tabarĩra ĩno gũkorwo ĩrũgamĩte kwa mĩaka mĩingĩ, rĩu thigithigi ya ũramati wa maĩ maya ĩroneka gũthiĩ na mbere na gũthegea, kaũntĩ ya Nyandarua ĩkĩendekithia gũkorwo ĩkĩiyũkia ũramati wa maĩ maya, ĩndĩ naguo mũingĩ ũkoretwo ũgĩkinyĩrĩria atĩ ndũgwĩtĩkanĩria nao ona hanini. Koguo nĩ ikinya mangĩoete, moe ikinya mamenye andũ acio matarakinyĩrwo nĩ maĩ rĩ, makũnyua maĩ atĩa. No ti gũka kuoya gĩthima atĩ moe atĩ nĩtũremetwo nĩ gũtongoria yani mũrandi. Ithuĩ tũtiremetwo nĩ mũrandi witũ. Koguo kaũntĩ okorwo nĩrenda Kĩanjata ĩnyue maĩ na Kanguũ, yoe ikinya mbeca iria iheanagwo cia maĩ rĩ, nĩ mathondeke ũhoro wa mĩberethi na matangi mathondekwo na mbombo ithondekwo kana twĩkĩrĩrwo cora nĩgetha andũ acio makahota gũkinyĩrio maĩ. Kũndũ kũrĩa kaũntĩ yoete maĩ rĩ, kwĩna challenges ciĩkuo. Kwĩna challenges tondũ bei ya maĩ ma Nyakanja na kũrĩa yoete bei yao ĩ igũrũ kĩa itũ. Aikari aya marenda ithenya rĩa thirikari ĩno gũkorwo ĩkĩoya ũramati wa mũrandi ũyũ, ĩtĩkĩre kũmahe mĩberethi mĩiganu nĩguo aikari arĩa marĩ kũraihu na itũũra rĩrĩ mahote gũkorwo magĩkinyĩrwo nĩ maĩ, nĩ ũndũ wendi wao nĩ maĩ maya magune andũ arĩa marĩ matũũra-inĩ marigainie, ĩndĩ ti mũrandi ũyũ ũkũbũbane. Koguo korwo nĩ marenda gũtũteithia twarie maĩ, nĩ gwĩciria ũrĩa mĩberethi ĩgũthondekwo, andũ manyue marĩ aingĩ nĩgetha maĩ makinye nakũ na gũkũ. No angĩkorwo matireka ũguo rĩ, nĩkĩ gĩkĩ mona kĩega gĩa gũtũma gũka handũ ha gũtũria thĩna witũ nĩ ũrĩkũ? Wendi wa mũingĩ ũyũ nĩ mũrandi ũyũ wao ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrũgamia na makĩria, nĩgetha matigakorwo magĩcoka thĩna-inĩ wa maĩ ta hau kabere. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma gũkũ Nyakariang'a, Oljororok thĩinĩ wa kaũntĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira.